ngerekia tondu nie ndimwirire ni nguthie na ihenya muno nitugutemeirwo njira njega muno nie ni ngwenda kumuhoera kwi Ngai oguo muthakarite ni murona oguo muthakarite na mangoro cianyu ithakare oguo muthakarite nigetha hindi iria moinamia maitho mukiaria ndeto cia kanitha uyu na cikiaria maundu maria me ma Ngai magateithia bururi witu tondu haria tukinyite nie ni ngenaga muno hindi iria ndirariria atumia kire gitumaga ngene muno ri ni kumenya na ma atumia riria magira mucii ni wagira bururi ni wagira kanitha ni wagira na hindi iria turigia na mucii mwega biu wa mukundu kwi muthuri kana gutari muthuri tondu githeti acio mokaga makoiga mwene ndari kuo urona mundu muthuri ageni ni moka koiga riu muoka mwika tena mwene ndari kuo nuona koguo we niwe mwene ku niwe mwene kundu kuu hindi iria mutumia arirugama wega biu mucii no guthie na mbere ciana no iguthoma ciana no ikwenda ithe tondu ukiaria hwaini ndwaragia horo wa kimundu wareheirwo au ni Ngai ni ta ona ndumenyaga Ngai na kuria kurutaniirie uria aragia horo wa baba wagirire gutio kani arehaga kana ndekaga atia ciana icio igatuika akristiano wega magoka thiini wa JCM magatuika yuthi njega ciana ciumite micii iratamburikana ciana imwe mwana utangikweherera uguo mugithie na bara atangikweherera ona hindi iria ciana ciukite ha kuhoerwo ni njugaga no umenye mwana umite mucii uhoyagwo tondu mwana wa umite mucii uhoyagwo ni ukuona ni kenyita uguo na ni kahinga maitho gaka kangiri karahiuria maitho kuri andu othe na ati no ka mutumia wake watabitha let us start from home utabitha waku let it be felt from there nigetha kanitha yuke igie na shirika ega thina uria twinaguo tha ici murona wa bururi wandu matari undu ungi moe tiga tautau kuria indo cia andu athini makaria indo nginya cia thibitari ni tondu na kuria tumite gwi kindu giatigarire kwe mundu arerirwo ni muciari muito muno atikirio no na homa yene njatonyagio gwake nyumba koguo na muri ugutuika MP na kuria indo cia thibitari is not a big deal and we must change the wild women atumia no mwaka tucenjie thino na toguo twirirwo no mwaka twambiririe guku matura-ini Tabitha agituma tukuo akahe ati aimiro guo handu mamwire maundu maingi maramuonia guo maramuonia niki giaku kingionanio we andu amwe mari athaka muno katikati yenu macong'ihire ni uguo ria ukoragwo thiini wake ndagiende kuona sister in law wake utahikite agithomithirio mwana I love what Bishop said ati arathomithia ciana wake na akendera areka ati ararihira no we ndungienda kuona your sister in law agithomithirio mwana urendo ciana ciaku cithome na ithie ruraya na icokerithie until tugie na generation turaruta kuiguanira tha kwendana gucokia kindu kiene ona kindu kigwite agacokia niguo turigia na bururi mwega koguo hindi ndathomithia atumia ni ndoiga ni ngenaga muno tondu ni menyaga atumia nio muthingi wa bururi nio muthingi wa kanitha niguo maundu mothe na micii nginya riria riagira tutirigia na kanitha njega na tutirigia na bururi ki tutirigia na bururi mwega kondu cio ni ndahoera ngoro cia nyungu ati muikare wega murugame wega-ini wa Ngai muturie kanitha wa Ngai tondu ni kuri irihi thiini wa kanitha wa Ngai mwathani arogocwo ni ndamuhe ngeithi ciakwa mugithie o kuria guothe mukumite muthie muge ni mwakorana na mutumia mukuhe mwaria muno inegene no ni atwira ati ni kuri kaundu tungika nigetha micii ikare wega kanitha ikare wega na bururi uikare wega nigetha riri we nawe wona waikara oguo ri uthaka waku nginya uria worite he indo twitaga second virginity kwe andu maluzire their virginity ninyo moe niki kiu no ikare wi bikira ukagia na kindu twitaga second virginity no ukorwo ni wari muru muno tene nginya ni wacong'ihire andu angi mari ndonyi guku itionagwo angi mari njarumi itionagwo tondu wira wake akoragwo ahuritie tagategwo all the time
akoragwo na uru utamurekaga uthaka wake umire na kiria gikoragwo haha kiumaga thiini waku kogo wakorwo ukoragwo wi murakaru all the time ukoragwo thithinarite ha kwi andu mageire mikunjo haha na matiari na mikunjo kwi andu matonyire kwa mari ahikia thaka muno na riu muthuri akarora amurogwo kari ndarutite na kuriu kuringana na uria wecongithirie mugika atia. I thank God all of you are very beautiful haha turi mwihurire irui riu mwathie mutikae guthie gwicongithia ni moigua uthaka ucio wongererwo nigetha na maitu mukuru tonge ndirona haria wi hakui uria ngurite kuri we na hanini ona ke imirongo akoneka ni mutumia wina riri tondu ithuothe ni twaiga kanitha wa Ngai uri uhana. Otherwise bishop ni ndanyiha muno ni ngenete muno niwe ni kuhe kanya gaka gaguka kwaria na atumia ya kanitha ino na ndimwire nie ngoragwo ho ni undu wa wira wa Ngai mungikanyenda hindi ingi muthenya witu wa muthi ni waku hakuiha ni gutema ndatema maundu maria ingimwira no ndareha ngimwiyoro no riu ni ndatema ni undu wa mahinda ndi mutumia na ni njui atumia ni twendaga kuinuka tene kondu ucio mungikanyenda hindi ingi ndiho ni undu wanyu na ni njui ingikamwenda no mugakorwo ni undu wakwa uguo Ngai to murathime ndire na ngeithi ngumureheire ni kuma kwi IPCA gitumi niki ni ndimwirire ni ndirari wanjukeku uyu ni Ngai mutheri ni Ngai mutheri koguo ndire na andu ingirire ukai mundu are JCM this is home to us na ndire ngeithi heirwo tondu ndirendaga kwira andu ni ngoka njoke nemo ni gwika atia ni guka koguo next time God willing matwita Kilifi mwitwita naku no ngoka ni tondu ni kuri Ngai uheanaga na mundu mwito uria enaguo ungiuyukia wega no urutithie wira ni urutaga maundu manene uguo Ngai aro murathima atumia Bishop Ngai aro kurathima na family yaku Reverend Joy keep carrying on I see a lot of future in you nyitira mwana kioyo wakwa ndakana kinye hindi akaremwo ni utungata ni undu wake na ni tondu ni njui ni ndimuonete mugitumiria mai ni muiguire mutumia werirwo ndawa ya muthuriwe athire kundu akirwo eke atia akunda mai ageka atia kindly atumia tumeriai waigwa vyo ni hotirwo kunda mai ukire I have seen Joy doing that na ti tondu wa family yake ni tondu wa andu angi tondu utungata ni uri thu nyingi he mwanake witagwo Irungu aigire ni kuri bara thiini wa maguta ni kuri bara irwagwo thiini wa maguta he hindi wonaga tutengeretio ukona ta tutagokira ringi no ni kuri Ngai utwaranaga na maguta macio na ndangireka mathire koguo Jesu itwaro murathima na mwike maundu mega ni ndamwenda muno ni ndu wa gukindhiria kwanyu kuonana ringi ni mwathani asanteni sana. Kwanyu ni mugeithagia bishop o ndi mugeithagia gwitu to mugeithagia oguo kamo jabete eno niyo muthikavu ni mwanyita eno niyo muthikavu na hindira wame mumunya heira thimo ciukaga kuri we cigereire bete no tondu no ti ya kawaida neguo kana no ti yo tungata neriku ngitheti eno kondu cio muikare mumenyete maundu ta mariku muikare mumenyete ono horo wa kumu address how to address him hari nie ndimwitaga his grace tondu ni ahetwo hinya ucio wa gukorwo akuite neema ya Ngai arehere andu ake Bwana asifiwe kondu cio mumuigage na thayu nigetha okamuera guoko guo ri auga mwathani aro murathima mukaeka atia mukarathimika ndathire gwa Catholic hindi mwe mari na haro nene muno mundu ugwitwo Tiamani arugama aigire atiriri unene wa Kristo uroka ashirika moigire ati okeko bare kiambiriria koguo Ngai toro kurathima bishop I'm just humbled asante sana. Let us appreciate mama, tumpigie makofi mazuri. Indeed we are blessed, we have learned a lot. Ni wangapi wamesikia wamebarikiwa leo?
Siku ya leo tumesoma sana na vizuri, na sidhani sasa tutakosa kwenda njia nzuri tukiwa pamoja kama the Tabithas. Na pia ni vizuri kwa sababu Tabithas umejijua na umejifahamu. So from today I expect you to serve God with all your strength. Toro ni twero tutugate Ngai o tumweteria gatuhe muoyo. Thank you so much Mama Ken, Mrs. Archbishop, ni twakena and tiria mbere na tiria mwisho ni tugukubatara muno tondu ni hindi riu ugi waku urabatarania muno na tuguku ginyagia makanitha-ini maitu branches. Chair lady wale wako hapa, kama wewe ni chair lady wa branch, hebu simama. Chair ladies, kama wewe ni chair lady wa branch zetu, hebu simama. Mutikainuke mutare na namba ya mutumia uyu, nigetha riria muguthondeka igomano cia atumia riu akwanyu mukamwita. Wira wake ukoragwo uri ucio guthiururuka utuku na muthenya. Umwe namba yake ukamuhurira ukamwana chair lady wa kuria jikaze na niĩ njũkire ndĩrenda gũkũhũrĩra thimũ nĩgetha ũke ũtwarĩrie ta atumia. Na nĩ njũĩ nĩ akoragwo na gĩthomo kĩega ona kĩrĩa kĩa closed doors. Ũmũthĩ rĩu ahũthia nĩ tondũ twĩ nginya live kũndaga tũkinyĩre atumia aingĩ tondũ mataro macio to manyu Tabithas. Ona atumia arĩa matatuĩkĩte Tabithas nĩ njũĩ no maigua mahutio. Koguo mũchukue namba ya Mrs. Archbishop na anytime I know she is open for this, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhonia na athiĩ na mbere na wĩra ũyũ mwega mũno.